Ũgĩthiĩ na hau ũkĩgeithagia athuri Ũrenda acio. atĩa? Ngũrĩra ngũrĩra gacabaci. Ona kamũguta no ũhe ngũgĩ. Sawa sawa, gĩikare harĩa njeterera harĩa ũguo. Ũcio etagwo Mũtahi. Ĩĩ. He is one of us. Na nĩ ũmwe wa arĩa beneficiary twakĩire mũciĩ. Toguo ũraigua akĩaria gũkũ rĩ, Mũtahi akoretwo aikarĩte this town for the last maybe 20 years. Akomaga rungu rwa mũtĩ. Na akoma rungu rwa mũtĩ rĩ, you know the society maita maingĩ mũno ĩkuona mũndũ ta ũcio ũraria ũguo nĩ kũmũtiganĩria na kĩ. Ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twamuoire mũno na tũkĩona nĩ wega akorwo ena mũciĩ gwake. Na nĩguo twathiĩ na gũkũ Nyĩrĩ na tũkĩmwakĩra mũciĩ, nĩ twamwakĩire nyũmba ya rumu igĩrĩ, na twamwakĩra nyũmba ya rumu igĩrĩ tũgacoka tũkamũhe indo cia nyũmba ona okorwo nĩ endetie. And him is not exceptional. Tondũ even my own, ndanakĩra my own cousin nyũmba na ndamwakĩra rĩ, ona tũbangĩte kũhingũra nyũmba ĩyo rĩ, agakorwo endetie riko. Nĩwanyita? Endetie riko. Nyũmba Cousin yaku? Cousin yakwa twamwakĩire nyũmba na tũkamwakĩra nginya riko. But rĩrĩa twathire kũhingũra nyũmba tũgĩkora nĩ arendirie riko ira. Ũmwakĩire Ũmũthĩ, Ĩĩ. wamũhe ũmũthĩ rũciũ ĩka. Ndoiga rũciũ nĩguo ũkahingũra nyũmba, ũramwakire nyũmba yake ya rumu igĩrĩ na ũkamwakĩra kariko hau ũguo. Rĩu ũbangĩte igongona rĩa kũhingũra nyũmba ũgakora nĩ ĩrendirio. So Mũtahi is one of us na arabatara kuonio wendo tondũ society nĩ ĩthinĩkanagia andũ ta aya ĩkamate, but ithuĩ nĩ kũmahĩmbĩria tũmahĩmbagĩria. Yes, rĩu ona ndiũĩ kũraima, ngwĩciria aigua twĩ gũkũ iga akiuga agĩũke. Agerera. Okay. Thank you. So, Ngũgĩ mũthenya wa rũciũ wĩna igongona na nĩkĩo tũkĩrĩ haha. No no ũtũtarĩrie kidogo nĩkĩ gĩakorwo gĩkĩhanĩka mũthenya wa rũciũ na hihi we ta Ngũgĩ wa Karanja mũndũ ũtarakũmenya harĩ agakũmenya atĩa mũthenya wa rũciũ? Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega gũtarĩria andũ kũrĩa umĩte. Igongona rĩrĩa tũgakorwo twĩnarĩo mũthenya wa rũciũ nĩ igongona I have waited for it for the last 15 years itanambĩrĩria kũmemerekia. Nĩ njũĩ mwana oro wothe nĩ akoragwo na kĩroto gĩake gĩa gũgatuĩka kĩndũ. Na nyumĩte in a very humble background o ta ũrĩa ũkĩũĩ, na nĩ ndahoyaga Ngai mũthenya ũmwe atĩ Mwathani mũthenya ũrĩa ũkandathima na hĩndĩ ĩrĩa ũmemerekia wakwa ũkaneneha nĩ ngenda gwĩka igongona rĩmwe rĩa gũcokeria ngatho na gũ celebrate. Tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa twaiguaga andũ ta a Waithĩramu Aithĩrania makĩmemerekia Gatonyo wa Mbũgua na kĩ, na ũkaigua kwĩna road show cirathiĩ, nĩ wendaga mũthenya ũmwe nawe mũthenya ũmwe ũgakinya hau. Koguo rĩrĩa ndaingagĩra wĩra wa ũtangathi ndahoya mũthenya ũmwe Ngai rĩrĩa Mwathani ũkandathima, rĩrĩa Mwathani ũkanjikia mbere, mũthenya ũmwe nĩ ngaka igongona rĩmwe rĩa gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũĩ. Some of the things that we do, na nĩ maita maingĩ mũno ona ngĩandĩka article ngaiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa tumĩte from a very humble background, sometimes nĩ tũ extendaga maũndũ ti ta andũ arĩa angĩ. And a very good example rĩ, kwĩna mũndũ ũngĩũria what are you celebrating? Nĩkĩ kĩu kĩratũma atĩ wĩke igongona rĩa gũ celebrate? What are you celebrating? No nĩ ngwenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩaga na gĩciko rĩ, ndoĩ ũrĩa ũrĩaga na moko nĩ arahĩa. Maita maingĩ andũ arĩa tumĩte kũndũ kũrĩa kũnene na thutha rĩ, ona no tuone irio, tuone ngũkũ tũhũrwo mbica nayo. Ti tondũ nĩ kĩ, no wonaga andũ angĩ makĩrĩa ngũkũ. So rĩu to you it is a miracle. Na nĩkĩo wona most of us rĩngĩ ona mbica iria muonaga tũkĩhũrwo cia makari marĩa tũkoragwo twĩna ma V8 matikoragwo me maitũ. Makoragwo nĩ ngari wathiĩ wona, no tondũ wĩna gathabarĩ mumanĩtie na Ngai rĩ, nĩ ũkwenda kũ appreciate na atĩ nĩ ma Ngai nĩ tumanĩtie nawe kũndũ kũmwe kũnene mũno, na hau tũkinyĩte nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho. So igongona rĩrĩ nĩ igongona mĩaka ĩyo 15 ndũrĩte njetereire. Ndamenya mũthenya ũrĩa Ngai akahingũra mĩrango, rĩrĩa Ngai akandathima, rĩrĩa Ngai eka maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩ ngeka igongona rĩmwe tu rĩa kũmũcokeria ngatho ona gũkena na gũ celebrate ma fans ma kũrĩa guothe tũkiumĩte. So the last 15 years ngoretwo ngĩikara gũkũ Murang'a town na nokuo njikaraga ona ũmũthĩ ũyũ. Ndokire gũkũ ndiũ wanona gabica ka njohete mũbuto na rũrigi. Ũguo nĩguo ndokire Murang'a hana. Na ndoka na ũguo hana rĩ, it has been a journey na gũkũ Murang'a nĩkuo ndokire na radio ĩrĩa ndarutagĩra gũ volunteer mĩaka 7, nda volunteer gũkũ mĩaka 7, ngĩcoka ngĩikara oro gũkũ. So ũguo nĩ gathabarĩ nyumĩte na nĩ ngoretwo ngĩona ngĩkũra. Hena rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Muigai wa Njoroge ũkerwo atĩrĩrĩ, maya maica mahana ta kondo ka nyoni, waimire kwanyu magũrũ ũgacoka wĩkuĩte. So kuona Ngai nĩ atũrathimĩte mũno na agatũhe favor na tũgakorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa media ta ici na tũgakorwo tũkĩruta wĩra, we have every reason gũcokeria Ngai ngatho na kũmwĩra nĩ wega. Koguo mũthenya wa rũciũ nĩ kwĩra Ngai we nĩwe ũtũrutĩte kũrĩa guothe ũtũrutĩte nginya hau tũkinyĩte wĩ Ebeneza, ona kũrĩa kũngĩ tũrathiĩ nĩ tũgacokeria Ngai ngatho. Number 2, kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie YouTube channel nĩ njũĩ onawe nĩ ũkũmenya rĩ, nĩ twambĩrĩirie rũgendo. One of the charity ministry Ngai atũheire thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ rĩ, nĩ gũthiĩ macinani, gũthiĩ kũrora andũ arĩa atiganĩrie. Na andũ arĩa matiganĩrie nĩ tondũ kwĩna mũndũ wĩ gĩcagi na aikaraga nyũmba ĩroira, Na mũndũ ũcio nyũmba yake nĩ ĩgwĩte kana nyũmba ĩyo ndangĩhota kwĩyakĩra. Ithuĩ ta Ngũgũ wa Karanja MC TV nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ macinani na tũkona andũ mena mathĩna ngũrani ngũrani na tũkamakĩra manyũmba. O ta ũrĩa ũĩ maita maingĩ ithuĩ tũtiĩkaga nyũmba very expensive, tuoyaga na mahiga, tuoya na mahiga tũgekĩra mabati, tuoya mabati tũgekĩra cardboard, tũgacoka mũndũ ũcio tũkamũhe itanda, tũkamũhe ikondoro na tũkamũhe indo ciothe, tũgatiga nĩ ambĩrĩria mũtũrĩre. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie Ngũgũ wa Karanja MC TV nĩ twakĩte nyũmba ĩmwe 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 nyũmba 65, 65 houses, tũgagwakĩra nyũmba, twakũhe indo cia nyũmba na tũgatiga twakũnengera indo nyingĩ mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwĩna andũ aingĩ mũno tũhete ng'ombe, wathiĩ ũkona single mothers matangĩhotire gũkorwo rĩngĩ mena ciana marenda gũ support, tũkamahe ng'ombe nĩgetha mahote gũkorwo makĩambĩrĩria mĩtũrĩre yao na ciana ciao cihote gũkorwo cigĩthoma. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie channel ĩno in partnership with SMEC Rehabilitation Center, nĩ tũhotete kũ rehabilitate anake aitũ a Gĩkũyũ na kuma ngũrani ngũrani andũ 2000, 2000 people, na tukahota kũma rehabilitate na magacoka na mawĩra-inĩ mao mothe na makahota gũthiĩ kũndũ ngũrani ngũrani. Kuma hĩndĩ ĩyo yothe rĩ, kwĩna andũ mekĩte mohiki gũkũ, kwĩna andũ angĩ ona tũthikĩte nginya matarĩ na andũ a kũmathika. So it has been a journey that we have walked ya gũkorwo tũgĩteithia community na tũkĩingĩra mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Koguo we have every reason to celebrate. Number 2, nĩ twambĩrĩirie gĩthomo very special kĩa mũrĩo gĩtathomithagio nĩ andũ arĩa angĩ, na tũgĩtuĩka nĩ ithuĩ pioneers na tũkĩambĩrĩria, na gĩthomo kĩu gĩkĩambĩrĩria na kĩambĩrĩria. We are doing very well. So tomorrow nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa guothe tumĩte. Yes. Ngũgĩ, kũrĩ mĩaka 15 rĩ, ũndũ ũmwe ũthomete thĩinĩ wa wĩra ũyũ nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũmwe thomete thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa gũtangatha rĩ, nĩ atĩ you require a lot of patience. Tondũ industry ĩno ĩrĩa ĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wothe athomaga, wĩna itanya atĩ mũno nĩ ũgũkorwo ũkĩruta wĩra radio-inĩ kana TV-inĩ. No rĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaiguaga mũndũ ta, let me use my good friend with all the humility, Gatonyo wa Mbũgũ agĩtangatha, ona ũmũthĩ no atangathaga. Baby Top nĩ one of the respected atangathi, no tũiguaga agĩtangatha. Koguo korwo ndathomagĩra wĩra wa ũtangathi nĩgetha njũke njeherie either Baby Top kana njeherie Gatonyo wa Mbũgua, ingĩikarĩte oro handũ oro ũguo njetereire eherere gĩtĩ kĩu, no tondũ kĩheo gĩake na mĩaka yake ndĩrakinya ya kwaga kũruta wĩra, no ĩgũthiĩ na mbere na gũtungata. So nĩ ũrikwoyaga a lot of patience na training nyingĩ mũno nĩgetha ũhote gweterera nginya ihinda rĩaku rĩkinye. Tondũ ũngĩgeciria mũndũ, ona ta ithuĩ twĩ haha rĩ, ũngĩgeciria atĩ we nĩ ũkwambĩrĩria kũrũria media kana ona Chemi na arĩa angĩ rĩ, it has taken you ũkona ndũrĩ na gwa gũthiĩ rĩu, no wambĩrĩrie from there. So kĩndũ kĩa mbere no nginya ũkorwo wĩna calling. Number 2, no nginya ũkorwo wĩna patience. Number 3, no nginya ũkorwo wĩ mũndũ wa gwĩtũma mũno mũno ũtegũkua ngoro. Na number 4, na nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ya mbere, wĩige Ngai mbere, tondũ Ngai nĩwe ũngĩhota gũkũhe favor, wĩtĩkĩrĩke nĩ arĩa makwĩroragĩra, and you build something. Ngũgĩ, kwĩna mũhuhu atĩ maũndũ maya mothe ũreka magũteithia, atĩ kwĩna gĩtĩ ũrakorwo ũkĩenda gwetha. Hihi ũhoro ũcio nĩ wa ma? Wa mbere nĩ atĩrĩ, I have never been interested na kũrũgama gĩtĩ, na niĩ ndingĩtuĩka interested tondũ ndigwĩciria nĩkĩ kĩu gĩgĩtũma ndenda gwĩkithia mathabu mahũthũ. Maũndũ marĩa twĩkĩte rĩ, gũtirĩ na mũmbunge ũhotete gwĩka. Maũndũ marĩa twĩkĩte rĩ, ona gũtirĩ, ndiga atĩ gũtirĩ andũ marekwo, mũmbunge ndahotete gwaka atĩ akĩre andũ ta acio othe 65 na rehabilitate andũ ta 2000 na mbeca ciake. So angĩkorwo no hote gwĩka ũguo itarĩ harĩa rĩ, ndathiĩ kũgĩra kĩ hau? No nĩ ngwenda tũcenjie mentality. Tondũ ithuĩ society nĩ ithuĩ tuonanagia atĩ like politician tarĩ o andũ arĩa successful thĩinĩ wa ũtũũro. There are those people, kwĩna andũ aingĩ mũno macenjetie mĩtũrĩre ya andũ, they are not in media. Mũndũ ta Mwangi wa Equity, nona ciana iria marathomithia Equity, mũndũ ta James Kagoni, na ndigaga kũmũgweta tondũ nĩwe na kĩrĩ boss yakwa, andĩkĩte andũ 12,000, ti politician. Mũndũ ta Bishop Ben, ateithĩtie andũ aingĩ mũno, ndarĩ thĩinĩ wa politics. So to nginya ũkorwo wĩ thĩinĩ wa politics atĩ nĩgetha atĩ ũkorwo ũgĩka maũndũ manene mũno. O hau ũrĩ rĩ, no wĩke maũndũ manene na ũcenjie mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Na no ngwenda kuga politician are not only the smartest people. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ mũno athomu na ma gĩtĩo kĩnene mũno gũkĩra politicians. Yes. Koguo ihinda rĩa kinya rĩa gũkorwo ũkĩingĩra ũteti no ũgagĩtwĩra? Aca, niĩ ndigwĩciria ndĩna itanya rĩu. Niĩ ndikwenda na itanya rĩu. Wa mbere kĩrĩa gĩtũmaga, wa mbere kĩrĩa gĩtũmaga twĩke maũndũ maya nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩkĩtie kũmenya Ngai akĩenda gũgũtwara handũ rĩ, ambagia gũkũgereria maũndũ macio. Ta rĩu niĩ nyũmba icio wonaga tũgĩakĩra andũ rĩ, niĩ ndaikaraga nyũmba tacio. Yarĩ ministry ĩmwe ya Ngai gũkũharia atĩ mũthenya ũmwe nĩ agakũhũthĩra nĩgetha ũhote kũririkana andũ arĩa angĩ. Ta rĩu maita maingĩ mũno ndiũĩ ka kũrũria nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, maita maingĩ mũno tondũ nĩ tũrĩ rĩu thĩinĩ wa wagi rĩ, ndahoyaga Ngai mũthenya ũmwe, na nĩ njũĩ onawe wanahoya mau, atĩ mũthenya ũrĩa ngaona ta ngiri ta mirioni ĩmwe ngamba ngũre mandathi ma 100,000. You know, kana ũgũre soda kirĩti ta inya. Ũnyue. So there is not such an intention, no just gwĩka ũrĩa ũngĩhota gwĩka gũcenjia community yaku. Ngũgĩ, maita maingĩ nĩ marĩa tuonaga ũgĩka interview ciaku, nĩ ũkoragwo na hihi na atumia na ahiki. Maita marĩa maingĩ interview ciaku ci-involve-aga ũguo. Hihi mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũkinyaga handũ ũkaigua rĩngĩ gĩ family andũ nĩ mara complain we gũkorwo na ahiki acio, mũtumia agakwĩra, "Ĩhĩ, nĩ ndĩrona nĩ ũranyita mũndũ ũyũ mũno, nĩ ũramũthekia mũno"? Nĩ wĩkoraga maũndũ-inĩ ta macio? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno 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 mũno. Wa mbere ngwĩre nĩ atĩrĩrĩ, atumia nĩ moĩ kwĩitũrũra maita maingĩ mũno, unlike men. Na nĩ society, an African man erĩtwo ndabatiĩ kwaria mathĩna make, ndabatiĩ kwĩitũrũra, ndabatiĩ gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, kwaria mbere ya andũ arĩ, ndabatiĩ kũrĩra, ndabatiĩ kuonania thĩna. So ti arũme aingĩ mũno magĩa courage ya kumĩra. But most of the people rĩ, arĩa meyumagĩria nĩ atumia na nĩo tũndiraga nao. But ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ family, nĩ njũra kĩndũ kĩrĩa ũrenda kũrira ũrie kĩhiko gĩakwa rĩ, kĩoyaga atĩa ũhoro ũcio? But ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, mawĩra makoragwo me ngũrani ngũrani, o wĩra nĩ ũkoragwo ũkĩ involve maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ta rĩu thaa ici rĩ, nĩ kũrĩ gynecologist, na gynecologist rĩ, wĩra wake rĩ, nĩ gũkorwo agĩtiriti atumia na gũkorwo rĩngĩ ona to an extent ya gũthiĩ kũmarora, wanyita? Na mũtumia wa gynecologist rĩ, ndangĩmwĩra, "Ĩhĩ, we nĩ ũtiritirie atumia mũno." So it is the same with my family. Wa mbere, mũtumia wakwa is so supportive na wĩra ũrĩa ngoragwo ngĩruta, na number 2, nĩ akĩũĩ wĩra ũyũ nĩguo tũrĩaga, wĩra ũyũ nĩguo tuonaga umithio naguo. Number 2 rĩ, mũndũ ũrabatara kwagana ndarabatara gwĩkĩra kamera-inĩ, tondũ thaa ici tũraria nawe kwĩna andũ me rumu, thaa ici tũraria nawe kwĩna andũ me mahuti-inĩ, thaa ici tũraria kwĩna andũ marakena kũndũ matiũĩkaine. So it is not about, you just need an understanding partner nĩgetha ũhote kũruta wĩra ũrĩa ũraruta. Ĩĩ. Hĩndĩ ũkĩrĩga gũkorwo na miche miche kidogo kũrĩa online, gwĩtuĩka anga anga nĩ arĩte mbeca ciao, anga nĩ arahũthĩra andũ online, na ũkĩario maũndũ maingĩ makwĩgiĩ. Hihi maũndũ macio mothe ũngĩenda kũmarĩrĩria rĩ, na ngwĩciria nĩ wakĩmonia na wakĩmaiguire rĩ, nĩ ũndũ- mũtumia ũrĩa wanakũrĩa akĩaria maũndũ maingĩ, hihi ũndũ ũcio ũngĩenda kwaria ũngiuga atĩa? Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu ingĩenda kwaria ndeto, ingĩenda kuga nĩ ũhũthĩrĩte 30,000 rĩ, no nginya ngorwo nĩ ngũtũmĩire, anyita? So ũndũ ũmwe niĩ njĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndiendaga he ũndũ ũmwe ngwenda gũkũruta mũthenya ũmũthĩ kũrũria. Sometimes rĩ, andũ arĩa matathiaga kũrĩa ũthiaga rĩ, nĩ mendaga gũgũcokia na thutha. O ta ũrĩa wĩkĩhĩtahĩtano, mũndũ nĩ gũteng'era ateng'eraga, makugagĩrĩria nĩgetha ũtige gũthiĩ kũu ũthiaga, ũgarũrũke na thutha, ũke mwambie kũrũa mbara nao, mwambie gũtindĩkana nao na mwambie gũikanĩria ciugo, nĩgetha we ũriganĩrwo nĩ kũrĩa ũthiaga. Ũngĩkenda wega rĩ, ignore them. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, na tondũ niĩ ndĩ mũkũtu wa maandĩko, atĩ hĩndĩ ya Jesu Kristo, gwatũmanirwo kuma kwa Jairo rĩ, nĩgetha Jesu akĩrwo, "Tiga gũthĩnia mũrutani, already mwana waku nĩ arĩkĩtie gũkua." Jesu oigire atĩrĩrĩ, "Ignore them." Sometimes it is good to ignore, na ũkareka mũndũ arute o wĩra ũrĩa akwenda kũruta. There's nothing you can do about it. Koguo mĩario ĩyo yaragio, we nĩ wamĩ-ignore mũno? Of course you ignore. You have no ũndũ ũmwe ngwĩra, ndũrabatara kũ respond. Sometimes even silence is an answer. Ĩĩ. Wow, silence is an answer. Ĩĩ. Mũthenya wa rũciũ, hihi nĩ andũ arĩkũ tũratanya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na aikari a Murang'a? Nĩ ũmaharĩirie kĩndũ hihi magakĩrũma kana no gũka gũkenerera nawe? Wa mbere, mũthenya wa rũciũ nĩ tũrakorwo tũkĩamũkĩra ageni kuma kũndũ ngũrani ngũrani, na nĩ tũkwenda nĩ tũkwamũkĩra nginya mafans a Mũrĩo maumĩte nja ya bũrũri. Kwĩna andũ maraima nginya US, kwĩna andũ maraima nginya UK, kwĩna andũ maraima kũndũ ngũrani ngũrani, arĩa mahotete gũka mbere gũkũ nĩgetha moke manyitane hamwe na ithuĩ. Twĩna arata aitũ arĩa matwĩroragĩra, atangathi nĩ magoka, atangathi othe a TV arĩa wonaga, atangathi a radio amwe nĩ magoka, matongoretio nĩ MC witũ Ngoni wa Thũita Gĩkonyore, no akorwo MC thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Twĩna atangathi aingĩ mũno magoka gũkũ, twĩna aini arĩa othe wonaga aingĩ, twĩna athaki a mĩthako ya ngerekano magakorwo thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. So ithuothe twĩna atongoria magoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tũra expect atongoria nĩ magoka, governor no oke, MP wa gĩikaro gĩkĩ nĩ mũrata wakwa. Twambire na gavana, gavana ndarĩ MC ũhiki wake. Nĩũĩ ngoragwo ndĩ MC wa MP wa itũra rĩrĩ. Nĩũĩ nĩ ngoragwo ndĩ mũrata, ndarĩ MC wa senator na atongoria aingĩ ngũrani ngũrani magakorwo magĩkinya gĩikaro gĩkĩ. Koguo nĩ tũra expect na mafans othe a The Mũrĩo family nĩ magakorwo magĩũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra gũcokeria Ngai ngatho. Number two, nĩ tũratanya andũ arĩa twanakĩra nyũmba to ũyũ wona mũtahi haha ũguo, mangĩigua ndĩna ũndũ nĩ magoka nĩgetha tũke twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa guothe atũrutĩte. Koguo aikari a Mũrang'a, aikari a kũndũ ngũrani ngũrani nĩ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra mũthenya wa rũciũ harĩ gũ celebrate, gũkenerera maũndũ marĩa mothe twĩkĩte na gũkena na gũ celebrate twĩ hamwe tũrĩ ithuothe. Yes. Ciugo ciaku cia mũico Ngũgĩ kũrĩ arũmĩrĩri aku arĩa othe makwĩroragĩra na arĩa makwendete na mũndũ wothe wanakũnyitĩrĩra nĩ irĩkũ? Wa mbere nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho cia mwanya mũno andũ arĩa mũtũthikagĩrĩria na andũ arĩa mũtwĩroragĩra. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũmũ recommend atĩ o channel yothe ũranjĩndorera mũthenya ũmũthĩ kana TV-inĩ kana Facebook kana kũrĩa kũngĩ, ũngĩenda gũteithia mũndũ ũcio tamba ũ follow that page na ũ subscribe thĩinĩ wa channel yake, tondũ kĩrĩa gĩtũmaga muone tũkĩrũgama mbere yanyu nĩ tondũ tũthiaga gũ convince andũ arĩa angĩ twĩna following ya andũ matumĩte thutha nĩgetha matũhe wĩra na meke maũndũ marĩa mangĩ mothe. Koguo nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa matwĩroragĩra na andũ arĩa matũborete na maga subscribe, nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga tũheke gĩtĩo na nĩ inyuĩ mũtũmaga tũkorwo tũgĩkinya hau tũkinyĩte. Number two, nĩ ngwenda gũcokeria andũ arĩa mokaga kwĩitũrũra kũrĩ ithuĩ. Mũgetĩkĩra gũtũhe ng'ano citũ, mũgetĩkĩra gũtũthikĩrĩria na mũgetĩkĩra gũka hamwe na ithuĩ, nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho all the partners aitũ arĩa matũheaga mawĩra. Rĩu niĩ ndĩ wa Promito, ndĩ wa Marvel Hills, ndĩ wa Terrain Africa, ndĩ wa Phone Prince na andũ arĩa angĩ. Na nĩ na arata aitũ, ta rĩu CEO mũrata waku CEO wa Imara Land nĩ agakorwo agĩũka gũkũ mũthenya wa rũciũ na ma CEO mangĩ mũno magakorwo magĩkinyithania na ithuĩ mũthenya. Nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho all the supporters and fans, nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa support ĩyo. Nĩ ngwenda kũmũ request na gĩtĩo kĩnene mũthenya wa rũciũ mũgetĩkĩra kwĩyumĩria na njĩra nene tũtũngane haha Ihũra Stadium nĩgetha tũkorwo tũgĩ celebrate tũkĩra Ngai nĩ wega. Kambia thaa cigana? Tũkambĩrĩria kĩndũ thaa 6 tũgathiĩ ũguo nginya hwaĩ-inĩ. Na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho ona inyuĩ inyuothe mũkĩte. Andũ mwambĩtie kuoya poster magekĩra mapage-inĩ mao, angĩ makambĩrĩria gũthondeka video cia gwĩtanĩra event ĩno. We are amazed na tũkamũcokeria ngatho na Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Maitũ nĩ agoka. My mother nĩ agoka. Ehe. Ndũnjũrie wife. Ũguo nĩho ngwendaga kũmenya kana ndũka Gũtirĩ mũndũ ũtagoka gũkũ as long as nĩ mũndũ wa mũrĩo. Mwana, my wife, ciana na andũ othe na andũ aitũ othe na andũ a itũra na arata tũgakorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ũciarĩirwo kaunti ya Murang'a kana ũciarĩirwo rũ? Tondũ maita maingĩ wonekaga gũkũ. Niĩ gũkũ ndokĩte attachment ya radio ĩtagwo Radio Maria tondũ gwitũ nĩ Kiambu mwena wa Kĩmende. Rĩu niĩ gũkũ ndokĩte attachment ndarĩkia rĩngĩ kĩregera gũkũ. Ta rĩu thaa ici ona mwathiĩ mũkũndiga ngũkoma oro gũkũ. Koguo nĩ ũrĩ citizenship ya gũkũ. Nĩ ndĩ citizen ona gũthuranĩra thuranagĩra oro gũkũ. Koguo nĩ kũndũ ngĩikarĩte 15 years na nĩ ngĩoaine na atongoria othe a gũkũ, nĩ ngĩoaine na andũ othe a gũkũ, ta rĩu gũkũ guothe ndĩ mo nĩ njũĩkaine gũkũ makĩria ya gũkorwo Gũkĩra ngĩthiĩ. ũĩkaine kũrĩa kwanyu. Aya, asante. Na thaa ici ona no mũgeithie ndagĩtarĩ ũyũ nĩ ũmwe wa mũrĩo. Nake ageithanie. Wa Ngwĩrĩria haha ndagĩtarĩ. Ĩni. Ĩni. Karibu sana. Ĩni. Ĩni. Asante sana. Na ngakĩmwĩra thengiũ mũno. Ngacokeria Mr. Ngũgĩ ngatho. The reason ndĩ gũkũ ũmũthĩ mũthenya wa Saturday nĩ kuonania atĩ behind the scenes, tondũ kũrĩ andũ monaga maũndũ mathaka no mationaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ta rĩu he mũndũ ũreka mathabu rũciũ, igongona rĩa Ngũgĩ rĩrambia rũciũ rũcinĩ. Ndoĩ Ngũgĩ nginya nĩ ahingĩte kaimati na ndamwĩrire mandacũ o ũrĩa ũraikara ihinda iraya ũtakuonana na mũndũ noguo mandacũ magũthiĩ thĩ. Anjĩte ndikonane kĩmwĩrĩ. Nĩwonanĩte? Ndingĩonana. Rĩu kuma rũciũ rĩ, angĩigua maũndũ make ta marathiĩ magĩterethaga hanini rĩ, ndakagĩe na wasiwasi. Ngari nĩ ĩkwambia kũmenyera. Nĩ nĩ aikũrũkĩtie ũiro. Rĩu nĩ gũthiĩ ũguo ĩmenyerete. Anjĩra nĩ anyihĩtie gatana ndĩrona tarĩ kuongerereka. Nĩ kwĩhinga. Nĩ kwĩhinga. Ararĩ mahoya. So inyuothe mũke rũciũ tũ celebrate na nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangiuma handũ. Atĩ Ngũgĩ arauga ndara celebrate tondũ nĩ akinyĩte haha. No ara celebrate tondũ nĩ araririkana harĩa aumĩte. Ũguo nawe tiga kwĩira. Ta rĩu ũngĩũria Ngũgĩ rehe ga clip gake nyonaga rĩrĩa anjĩraga mahoya na mũtumia wake keki irio atĩ mũndũ ndanathiĩ gũ celebrate ũhiki wa mũndũ athiĩ kũrĩa mũndũ ũcio no onekane ta atarĩ na rũciũ no nĩ ũndũ wa kaũndũ kau Ngũgĩ nĩ thomaga nake atĩ despite that low moment ũkoragwo hĩndĩ ĩyo wĩ low kana ũkaigua ta ũtarĩ mũndũ he hĩndĩ ũgakorwo ũkĩ relate. Na nĩ wega ũgakorwo ũgĩ keep memories. Ũguo nĩ wega Ngũgĩ behind the scene ũkamaririkania ũrĩa haha ground ĩgũkĩhanaga na rũciũ thaka ũrĩa ũgakorwo ho. Ũguo nĩguo mbica yaku ya actually ĩhana, atĩ ũrĩa thaa ici ahana na rũciũ event ũrĩa ĩgakorwo. Imagine rĩrĩa ndokĩte na mũbuto. In fact, Ngai erire ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ, ingĩkamũkinyia kũrĩa mũthiaga, mwakinya bũrũri ũcio wa mbere, kĩndũ kĩmwe mũgeka, mũtikanathathaiye ngai cia kũu. Number 2, mũkeraga ciana cianyu nĩ Ngai wamwĩkĩire ũguo, nĩ Ngai wamwĩkĩire ũguo. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩra andũ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ekaga na nĩ ekĩte. Tondũ no gwĩkĩire. Aya kĩrĩa wĩkĩte ũguo. Nĩguo. Ĩni. So Maandĩko marĩkũ macio? Ndiũrorere Deuteronomy, Deuteronomy. Ũgũtũhunjĩria. We twahota gũkĩruga maandĩko maitũ. Cokera rĩngĩ atĩ Ngai erire ciana Era cia Isiraeli. ciĩcĩire atĩrĩrĩ, mũngĩgakinya bũrũri ũcio ndamũhe wa Kanani, maũndũ merĩ, mũtikanathathaiye ngai cia kũu, na rita rĩa kerĩ, mũkeraga ciana ciaku na njiarwa cianyu atĩ nĩ Ngai wamwĩkĩire ũũ, nĩ Ngai wamwĩkĩire ũguo. Amen. So ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa mandacu, nĩ akwĩra mũndũ angĩongerera mandacu atĩa. Tahutĩrio na Ta mũhutĩrie. Ah, ndakenio ngĩ Mũndũ wĩna nderu no akorwo na mandacu, kana nĩ ĩranyuo nĩ nderu? Mũndũ, okay, kĩũria kĩega. Advantage ya Mũndũ ongagĩrĩra mandacu atĩa? Ah, one, factor nĩ kũrĩ factor nyingĩ cingĩtũma mandacu mathiĩ thĩ. Ta rĩu event ĩno ya Ngũgĩ, despite kũhakikisha nĩ ĩgakorwo ĩ successful, mandacu make nĩ ma affectĩtwo. Ũguo rĩu